Ndeto ya gĩkuo kĩa mũini warĩ ngumo mũno wa mũgithi nĩ makĩtie aingĩ mũno a Kenya na mafans mashabiki magĩtigwo mategwĩtĩkia atĩ ma ũguo nĩguo kwamũhanĩkĩire. Na oho mũthenya wa ira aingĩ nĩ matigĩtwo matekũhota kũhitha kĩeha kĩao makĩrorera mathiko ma the PCEA elder Elder Kong'o ũrĩa wakorirwo akĩgwa kanitha-inĩ Safada heart attack na gũkua hau hau. Na mathiko make mararĩ mũthenya wa ira kũrĩa famĩlĩ, arata na fraternity ya kanitha wa PCEA marakorirwo makĩnyitanĩra Nakuru County to pay their last respects to right elder Kong'o Wainaina. Ũmwe wao arĩ Ngũgĩ wa Karanja ũrĩa this is his uncle, na onake magĩkiumbũra ndũrarĩ mũthenya mũhũthũ kũrĩ o. Ona Akenya makĩadmit this to be one of the hardest and most painful burials they have witnessed recently, na makĩũmĩrĩria famĩlĩ ya Elder Kong'o na njĩra nene mũno, na makĩmahoera thayũ and God's comfort during this painful and difficult time. Ngai arohe Elder Kong'o kĩhurũko kĩega. Na rĩu kũrĩ ndeto ĩmakĩtie aingĩ mũno. Gĩkuo kĩa mũini warĩ ngumo mũno couple of years ago. Mũini ũyũ nĩ atambũrĩkanĩte mũno, ona nginya ũtungi wake wa nyĩmbo ũgĩtambũrwo nĩ aingĩ tondũ he was a very trending Kikuyu Mugithi artist. No gĩkuo gĩake kĩrĩa kĩarĩ very sudden to many tondũ aingĩ matioĩ ũhoro wĩgiĩ ndwari yake and what happened a few days to his death. Na according to Martha Hinga kũgerera akaunti yake nĩ atarĩirie na kinyi ũrĩa kwahanĩkĩire mũini ũyũ, na agĩkiuga mũini ũyũ akoretwo akomete thibitarĩ wa Aga Khan for a number of weeks, na a few days to his death nĩ akorirwo akĩrequest mami wao amũtware Mĩrũ kũrĩa angĩenda gũkorwo agĩtĩka mwĩto akoretwo naguo atĩ nĩ arona andũ makĩmwĩta iroto-inĩ ciake witch doctors. And after so much insisting, mami wao agĩgĩtĩkĩra na akĩmũtwara mwena wa Igembe where they met five men arĩa atĩ marĩ mahoere mũini ũyũ na ahone. Na mũini ũyũ nĩ aigirwo handũ akomete thĩ kũrĩa thutha ũcio arũme aya atano makorirwo makĩmũthiũrũrũka in a way as if to conduct a ritual to cleanse him. Na thutha ũcio magĩcoka magĩthĩnja nginya ng'ondu na makĩmĩruga na magĩkorwo makĩhe mũini ũyũ nyama na thubu wa ng'ondu ĩyo. And then they later allowed the musician to go back home. But then on his way back home to Nairobi, mena mami wao, his condition worsened. Nda yake ĩgĩkorwo ĩkĩimba mũno like an inflated balloon. Kũndũ arĩ na ruo mũno, he was screaming in pain and even requesting his mother na andũ arĩa makĩrĩ ho atĩ makorwo magĩperforate nda yake nĩgetha narĩ ruo rũu rũmuume na ĩtige gũkorwo ũkĩimba ũguo. But rĩrĩa makinyire thibitarĩ wa St Francis wa Kahafu no maĩ etirie, na rĩrĩa anyuire maĩ macio nda yake ĩkĩhwa. Na then he took his last breath. Rũgano rũheanĩtwo nĩ Martha Hinga na rũgatiga aingĩ mategwĩtĩkia na mena kĩeha kĩnene mũno. 9 years ago mwaka wa 2015 arĩguo wa Kahafu met his death, na atĩ ona thikũ nini atahurũkĩte he appeared to me have predicted his own death. Kũringana na ndũmĩrĩri akoretwo arekereria atĩ ĩrĩa athomaga atĩ when you walk in the shadow of the valley of death it's only the spirit of God that can lead you, Lord reign forever. And few days later, mũrĩmi wa Kahafu akĩhurũka. May he continue resting in eternal peace.